itu niguo Gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ igĩrĩ cia seneti ya marĩa matũrigicĩirie na ya barabara no kũikĩrehire hamwe anyitĩte mikuma honge itiganĩte iria ikuruhanĩtio harĩ waki wa barabara ya IHITHE KAHURUKO gũthiĩ nginya NDUNYU NJERU kũrĩa othe maiguithanĩirie bata wa gũcokereria waki wa barabara no nĩguo kũguna aikari a kaunti ya Nyandarua. Kuna mmoja ambaye ameshikwa na polisi eneo hili letu kwa sababu ya kuharibu msitu ama kunao sisi ndio wahifadhi. Kwa hivyo we have come here in one accord just to show you how important this road is to us. Nituuga tu mutuhoere nitukuruta wira gitiguo tondu ngiona tukinyite haha ri ni wira tu nituri na nona seneta ndakomaga municipality niturekirire. Atongoria na aikari a kaunti no mahuthirire mweke uyu kuhinyiriria bata wa waki wa barabara no gucokereria makiuga angi mahingurira thoko njeru ya irio iria maremaga migunda-ini yao no guo kumateithĩrĩria kwĩmathĩra ũboco wa oro muthenya. Kwani hizo ndoma na miwa na nini walikuwa wakitoa huko Nyeri walikuwa wanapitishia wapi? Walikuwa wanapitishia hapa. Ndio wanakuja NDUNYU. Soko. NDUNYU ni soko, si ndio? Barabara ikifunguliwa watu wa Nairobi watatutishia. Sababu tukiona wanunui vizuri tutapeleka Nyeri, iende Nanyuki, iende Meru, iende Samburu, iende Isiolo, iende Marsabit. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya Senate ya barabara, uchukuzi na nyumba nikio tuoka guku nigetha twarĩrie ũhoro wa bara ĩrĩkũ. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa raino wake nĩkĩo gĩathire igoti-inĩ kũrũgamia waki wa barabara ĩno na mĩthingi ya gũkorwo nĩ ĩragagia nyamũ cia gĩthaka ũndũ ũmwe na gũthararia kĩhumo kĩa maĩ kĩa ABADARE, ũndũ ũrĩa atongoria aya mokereire gĩkundi gĩkĩ ta gũkorwo gĩkĩhũthĩrwo kũima aikari a kaunti ya Nyandarua barabara. Kusikia hiyo barabara imeanza, imepatiwa contractor, lakini what happened overnight? Tukasikia hii maneno tena, sijui ati watu wameenda boardroom meetings, sijui Kenya Wildlife, Kenya Forest, sijui wanyama. Hiyo that is totally unacceptable. It is totally unacceptable. Na Director General wa KFS hako hapa. Hakuna siku moja tumwaiona hiyo watu raino wako hapa wakikuja kupanda miti. Waambie wasitutishe. Mũcemanio ũyũ wĩkinyĩtio nĩ hamwe na andĩki a KARU ministry-inĩ ya barabara na mĩtitũ, arũgamĩrĩri anene a honge cia NEMA na mĩtitũ othe arĩa meranĩire kũrutithania wĩra kwa hamwe nĩguo gũkinyanĩria waki wa barabara ĩno. Sisi tunajua kuchunga mazingira na ninataka kuambia DG wa NEMA Kenya mzima, Nyandarua sisi namba 4 katika forest cover. Ile miti tumepanda hapa Nyandarua sisi namba ngapi? Kwani watu namba 4 wajui kuchunga barabara ĩno nĩyo twageraga tũgĩthiĩ Nyeri, tũkĩrũa na Kĩmathi, tũkĩrũa na Mathenge, tũkĩrũa na Mbaria, andũ acio othe twĩ hamwe nao. Niĩ ndarĩ thĩinĩ wa Nyandarua ĩno na mĩcinga twaimĩrĩirie haha, twarĩ ndũgũ na nyamũ icio cia gĩthaka. Barabara ĩno nĩ ũraihu wa kilomita 54 na ĩharĩirio gwakwo kwa mũigana wa ciringi bilioni 4.4. Thutha wa ndũgamano ya ihinda iraya ĩgiĩ waki wa barabara ĩno ya mũigana wa kilomita 54 ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie kaunti cia Nyandarua na kaunti ya Nyeri, rĩu nĩ mwĩhoko wa aikari a kaunti ya Nyandarua atĩ waki wa barabara ĩno nĩ ũgũcokereria kũrũmĩrĩra ndereti arĩa makorwo makĩgĩa nayo ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũtitũ wa ABADARE, njĩtagwo MAUMAU wa Gunya.